Nĩ monanio ma ngerekano na nyĩmbo thingira-inĩ munini wa Sagana Nyeri na President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua mahumbarĩirie monanio maya. O rwĩmbo rũrĩ na gĩthomo kĩa ruo, arutwo thukuru-inĩ wa Visa Oshwal marĩ na ngerekano ya kũria mũingĩ kũhĩmbĩria arĩa marĩ na ũhoti ngũrani. President William Ruto agitarĩria itemi rĩa arutani arĩa mahotithĩtie mathako maya gũkinyanĩra, akĩũria ministry ya gĩthomo kũmathondekera gĩthomo kĩao ta arutani. Ezekiel Machogu and your team need to now develop curriculum for teachers of the arts space. The KICD have informed me that they have developed curriculum for students, but we additionally need to develop curriculum for teachers. Munini wake Rigathi Gachagua akĩranĩra kũnyitĩrĩra mathako maya mwaka ũkĩte. Very wonderful productions, and we want to encourage you to go further. As I said in Embu, and I have discussed with Cleo Malala, he has advised me what to do. I want, if the executive committee allows me, next year to sponsor a category for drug and substance abuse, all the way from the county to the regional level, to the national level, with the trophies and hefty cash awards, so that we can have very serious productions. At 2026, Your Excellency, one of our major pathways is performing art. We will have sports science and performing art among the three major pathways. Mwaka uyu monanio maya maragucĩrĩirie arutwo 23,927 handũ-inĩ ha Inooro TV Deka kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.